wanakatirwo. Bye. Ndetagwo babe. Niĩ mandetagwo nginya babe. Shaitani arohotwo. Wathiĩte atĩa? Niĩ rĩ, na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria nginya the young people here. Niĩ ndanjia kũina rĩ, ndanjia kũrekondi rĩ, kĩndũ 27 rĩ, twakwo handũ hetagwo Simba Center. Ngĩthiĩ ngĩruta rwĩmbo. Niĩ ngĩona mũndũ ũmwe, unfortunately nĩ agĩkuire. Ndamuona rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwanake no tũgũteithie no ngũteithie ũine no ngũteithie niĩ tũthiĩte rĩ igwe ndero atĩrĩrĩ wĩ mũthaka so rĩu niĩ mũndũ ũrĩa ndathire ngĩkĩigua akĩhe option igĩrĩ nĩ ũkũrara niĩ I decided ngĩona rĩu ndĩretereire hau no natũ maguta hau metha-inĩ handũ ndonaga karoshoni Aracokire kumenya ni wakirita. Ndamenyire ni karaĩ rĩrĩ ni preparation yarĩ harĩrĩrie preparation. Nawe Jehova ni wega tondu ni wamenyereirie ũthingu wakwa baba. Ti waku rĩ ũratũigua wewe na family rĩ Ngai akũrathimĩte nayo rĩ. Your home is a sacred place. Ona we mutumia tiga kurehaga best friend hau mutumia mũrataguo hau. Ũndehagĩre mũrataguo mũhiki hau. Na rĩngĩ mũndũ guo rĩu atĩrĩ nĩkĩigĩte. Blessed. Turehagire ngugi hau uguo ati ni BFF ni BFF reke ndimutigire na ni mwatumia matire thiri ni mathire maria we kuici muthuri wako ndiwe ni kiarite ndiwe ni kiarite kandirakiona toro ona ngeni akwenda kwaga orake atangigethura kwa arangikenda kwaga toro Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Ngugo wa Karanja MC mumbui wa Mbare ya Marigo ni mwako wakwa ni thitena mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na tugacokia ngatho ni tondu wa witikagira guthira mbe na gusubscribe gushare na like video citu ciothe ni tukenaga uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukao wa Golden Palm no kwa ukorwo kundu gwitagwo keno na ngorego ngenda kundu kuhuruka hamwe na family yaku na arata aku na kundu ungiuka nigetha maica maku matuike makwagirira thie kundu gwitagwo Golden Palm keno nigetha ukorwo gikenerera motungata mao na urehe ciana guku ciuke guthake kwina swimming pool kwina kundu gwa gukoma irio cia kiriu macio mothe ni mongeoma na muthini wa Golden Palm na no ukorwo kimarie kwetuke namba cio cia thimu ira cirahetuka thiini wa screen yo yaku tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia gukuonia njira na ningĩ nĩtũkũrehagira tabarĩra cia maũndũ mamwe marakorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa ũtũũro nĩgetha ũkorwo ũgĩthoma na ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa mothe marahanĩka Ũmũthĩ nĩ ngũrehire mũtarani wa mwanya mũkwete mũkĩnja ndĩmũrehere Ndetagwo Ndegwa Bull nĩgetha akorwo agĩtwarĩria na mbere ndĩmunyitĩte ngari nĩ wega ngũrikanie ngũmeithĩra atĩ promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra kĩoneki gĩaku na maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra kwĩna mũndũ wagũrire kĩea no agĩgĩtiga rĩu promito marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩriga kĩea gĩaku tondũ kwĩna ũici wa ciea njĩra ĩmwe ya gũcekio kĩea gĩaku nĩ gũkĩiriga na wathi gwa promito nĩ megũgũteithia ũguo rĩngĩ itanya rĩaku nĩ gwaka mũciĩ wathi gwa promito nĩ megũgũteithĩrĩria gwaka magũbandi 70% na wenji bandi 30% kwĩna mũndũ ũngĩ wambĩrĩirie project kĩa kũrĩka promito marenda kuoya maũndũ maku mothe megie construction na nĩkĩo marakwĩra ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account nĩ account yaku ĩgũteithĩrĩria gũkorwo mĩako yothe harĩa promito mwakorwo mũgĩtungana wamera magwakĩre kĩna magagwakĩra kĩna nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ makinyanĩra mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729 506 nĩgetha ũkorwo kĩranĩire hamwe nao ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much, asante sana, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra tũrĩa ngũkwĩrĩte due to public demand twina mundu tagwo mutungatiri Ndegwa Bull na ni mohana o kiburu. Yes, how are you? Fine, thank you. Koguo ni kuratwikire njoke. Kuratwikire uke. Tega ndi uraruria. Ngai ndakĩrathime andũ aya. Ndari makwendete muno, followers ya YouTube ni makwendete muno. Na makwendete ni tondu wa maundu matatu maria ngũkwĩra. Ni wendete andũ, ni uthuire hinga, na ni waragia ũhoro wa ma. Biũ uthuire hinga ciothe. Na maundu maya thikũ ici rĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩpampo na maheni rĩu channel ĩno nĩyo yũkaga kũhingũra andũ maitho rĩu rĩrĩa ũkĩte haka ũtarakĩtiga warumia ũru no nginya twarie ũrĩa kũhana yes ndũkĩbageithie ho geithĩkai ndĩ na ũru njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na ndĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega na ndĩ wa mũtumia ũmwe wĩtagwo Wanja mũndũ nĩ aratheria barĩtwo mothe ũkeyuga ũkauga
uga maritwa maku mothe koguo riu njitagwo Duncan Ndegwa macio no maritwa ma ndahi mutumia waku ni mutumia etagwo it is a female no stories ahead yes no unamenya kwina mundu rakorwo ahikitie mutumia no hena mundu umwe ungigite arathegetha handu aya ni kunyitanu we ni I'm straight forward we ndu tukaragia no kai gukatio ni ndanekorai by the way ndire ndakuhe ndeto icio reke twambiriria aboture kandha yaku ikoragwo ujagiria kuria Ruiru haria Ruiru stadium for now twi hau hetagwo Ruiru social hall twi ku thiini ku niko turatungatira Ngai o tugitikagia Ngai atuhingurire mirango ingi minene koguo ngoragwo kuria Ruiru no ngiumira kuria street cia Ruiru handu hetagwo Masaku na ku thoko ni ukungora ngihunjia ni nyendete ndiendete andu ahunjia aria matinda kanitha-ini makihoya mehingite na guthie prayer mountain ati Ngai arehe andu nita gweterera andu mocari ungihingura kanitha ucoke utinde hau ukihoya one prayer mountain to another witikitie Ngai mutinde no coka ugitinda ugitwita harambe ati ni uraka kigongona na hindi o wina ndwana tina ugite ati we have a budget of 10 million we ni gutwa tagora tutanga we thio hunjia uhoro ria bwega umira bara thio hunjia andu actually kiria giatumire arutwo ona Paulo the greatest apostle Paulo ona ndakona macini athiaga thoko agakora atumia makiendia mwariro akamoria ni muyi uhoro wa Jesu Kristo agathie kungi agakora ta kuria Corinthians agathie akamakora Korintho agakora mena Ngai o mundu hari endagirie na gakai gake tore riu ukoraga andu thoko mundu he kundu athiaga hewe na maguta hewe na ciumbi hewe na kibiriti gya gucina ngoma magogona ni maingi he urari kwa mchavi arane yo kiura arero ati indo cia kuirerugaga uguo na iguru hari uraneirwo kihato riu amakoraga kamahunjirio horo wa Jesu Kristo koguo na ningu challenge andu aria marenda kuhunjia tiga utindo kigia andu na gwaka kanitha na ndurauma nja ndi ukahunjiria andu no tiga kwenda tiga utindo kihurira cirika a kanitha ungi moke gwaku kwina andu mekaga uguo yes ndi ukageria gutindo kiguciriria andu maume kanitha ungi ati moke gwaku ati we niwe wina Ngai na ciama na kuguithia andu tariwe uretua tariwe brother ya Jesu wa muciaranirwo iso ni witu ithuothe iso ni witu ithuothe go out there kora refi thiurumo aiko we muhunjia na nduri warumo nduri wero nini unafanya ni andu muhenagia bado nduri urahunjia we ni warumo guo of course ona tirimwe turahagwo nini unatuambia wewe tuachishe wewe ugwikate wira microphone mundu athiaga na mbere na kiria you have to be focused Ngai arokuona we Ngai agukanie muhunjia wathiria kiro ni andu guo thoko kiuga muroharagana ona indo icio murendia gutie kindu gikugurwo aruturirwo thoko na mbara ni atumia akiugagirwo mbu riu no nginya ugie na ugi riu ngikondu wakinya that level ya kumagara uthi ukore andu kuria nja umenye people have a lot of depression na nikio na nginya guku online andu makirakara nginya guku kakora ni maruma na ti kwenda ni mundu depression ciake ukarigwo kuroria ko haria onekaga cira ri ugaciroria koguo nie ni ngihunjagia Ruiru ni hunjagia online page ya Ndegwa Bull Kenya na ningikiendete mwathani na ninjendete kwira andu horo wa ma ninjendete I will rather tell you the unpopular truth na nikio ndo and the truth is truth whether no one is doing it whether you like it or not oma ne oma haya wanakatirwo bye nie mandetagwo nginya babe shaitani arohotwo wathiete atia nie ri na nikio ndenda kwariria nginya the young people here ni ndajia kuina ri ndajia ku record ri kindu 27 ni twako handu hetagwo Cyber Center niko kwa ihurite aini uguo riu aini matituraga Cyber Center riu acha Cyber Center ungithie ku ri ku riu no uthire ukore andu agu print na muhindi mwene nyumba riu riu miaka yo ya 2000s ri tu na especially from 203 Rĩrĩa VCD cianjirie kuma 203 204 VCD cianjia kuma rĩu niĩ ndarĩ kũu 206 na hau ngĩthiĩ ngĩruta rwĩmbo niĩ ngĩona mũndũ ũmwe unfortunately nĩ agĩkuire ndamuona rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mwanake no tũgũteithie no ngũteithie ũine no ngũteithie niĩ tũthiĩte rĩ igwa ndĩrwo atĩrĩrĩ wĩ mũthaka Jesu mwega ngĩrigwo atĩrĩrĩ ala
ate uigue wega no riu ri tutionete andu agutwira that is why we should speak to a young people. I'm very green na kuhonoka kihonoko kiria ndwihe kuhonoka gwa kwenda Ngai na kihonoko kia wana kiria kia na Jesu riu kihonoko kiu kia wana kia kwaga reality riu ri ti ati ndari na kihonoko kia wana no ndari muhonoku na mundu mwega but I was naive ndwari exposed ndiamenyaga atiriri o guku andu aya tuthomaga nao kanitha-ini ri o andu aya tukoragwo nao makanitha-ini kumbe o kuo kuri nao o wini ndiroka kuingira thiini waguo ri andu mainaga andu makaihurio na roho ri kumbe marikia kuhuthirwo ni Ngai hau ni mathiaga kuhuthika for hire ni saitani marikaria na Ngai boyago ni ngoma by the way thiini wa football ri kuri athaki mathiaga makoyo on loan agakorwo ni wa Manchester no ni athie guthakagira Arsenal on loan no ti wa Arsenal ku thiini wa ihinda riganona acoke mucii acoke aricoka kuria aumite riu kuria andu ni Ngai niega no riria matigia kamwanya saitani ni onaga handu ha kumahuthira on loan ara mundu aigire atiriri wona mundu akirugaruga kanitha ndugeci ati ndi uremboroku no ko ni bangi ira mururuka kamugwanja ni ukona nja guthiuruka uguo na psychological thiini wa counseling tondu no tugithomaga maundu ma counseling ri unginywa kwanza bangi wi munini handu iregagira brain-ini igaikara na timeka mugwanja no ikare the rest of your life karuruka wi mukuru riu ri nie ngikirwo ni mundu ucio ni akundeithia na ngiuga atiriri munyaka uria wariho ni atiriri ndaikara ngari hari andu manjariirie makinjira na ng'ania ri ndirikanaga ni amanjerire na ng'ania wicirie muno ni ndiramuonire Ngai no mwega mundu wake kamugurukio kamwe gukaga kwire riu ri ngiuga atiriri nani ni ngwenda kuona mundu aragiria akatiagirwo atia na ndakwira kuri andu matari rukobe mundu ucio nginya gukuhurira thimu muthi ni roka tauni uria tukatiaga iritu no gwe process ro iyo riu ri muthenya umwe akinjira atiriri kwina kesha kundu kwari itura itekugweta nie ngiuga atiriri I'm going to give it a try no urimu uria ndekire na no ndeithie andu angi mundu akanageria ri tondu ndirakwira ma uiritu wakwa watigirie handu haigana uguo ugathirange watigirie handu haigana uguo turira Ngai ucio haigana uguo baba ndagucokeria ngatho tondu arekire riu ri mistake yo ni riku really ndierire mundu that was one of the greatest mistake na ndierire mundu no I wanted to see ni ate guthiaga you know I was feeling ndari mwanake am strong koguo na wauga ni bara na handu turutagira taekwondo at that time koguo ni ndaigua ndi na confidence nginya ya kwiruta taekwondo kata 1 kata 2 ndirutite maundu macio mothe riu tugigithie twathie kesha nie twathie na ndugu ri tuguthie nginya gwake mwarikia kesha tutiguthie kesha turathie gwake nigethe haririe ni ndoka ndeharirie na nderwo tondu ni ndirakinire ri ni nguteithio thie nyambiririe guthie kuina no menya auguria aini aingĩ matikirwo advantage ni ni anene ni nginya tumindanda haha turumitwo tuinge haha ri gataire uthingu wako tige kirabu no muinyi wa ya moko na iguru uguo na nikionaga iretu angi nyimbo ingi cia urwa kanjia kurira ti kurikira ni kuririkana kana ringi arikana mwini cio ria gwikire arikana handu hau ukona no maithori araita kanitha-ini aririkana kiundu kiu riu ri nie ngigithie tugithie na atwakinya gwake ri akioya thimu akihura ngigwa uga atiri mutungatiri ndurakinjirite ni muratiririe kesha hindo ni tha inya irathie cio tuku rori munyaka wakwa ri ndikire muritu muno ni ndikuire fea riu ri ndiramenya atiri ni ngubatara gucoka na tauni ngicoke ngeinuke rori mundu uyu ri ni hena kaundu aranjitigira ni arona ndina kau ona korwo ndire mugi biu ri ni arona ndina kau kichwa ngumu fulani tahana taingi gutha mundu na ihiga no mwambure mwambura ndire mundu soft tondu maisha maria ndoka ndakora thiini wa river rori ri no menye hena kamugweto waiguite na ni ndaiguite kamugweto kari ari riu koguo ni ndina wona atari mundu ngihura wega Ngai teithia ni wega mundu agithie kundu kigeria maundu mangi ukageragia na mundu ngihura ndugathie kunanirwo riu ri I was very careful number 2
anake na iritu ara maratuigua rucini rwa muthi you have to be very wise tiga guthie kwene ukajia kunywa majuici tiga guthie kwene ukajia kuria irio tiga gwitwo ni mundu whether is a pastor whether is a musician whether is a politician tiga gwitwo ni andu handu ugakora ati tondu metha ni hariririe ugathie wanjitie kuria wambite gutengerera kuria kuria indo uikirwo thumu hau wanaki ninda nakiwa nginya hena mwiritu anathie kwa kundu agekwa ni aheirwo ndawa agiukira ni arikiirie yes aringeto kindu we know those cases there are so many na rimwe ri na mundu ona atiga gwa kiblame Ngai no Ngai akarora kwate andu akwa moraga ni kwaga umenyo my people perish for lack of knowledge riu ni ri but I was very careful by the way Kesa ni atira Kesa ni atira no ndi natira twi tauni yatira twi gwake na gwake ri gutire mundu ndari mutumia atigite mutumia gicagi na reke mwire either ni muhunjia either ni MP kana ni ndui ungikona mundu rume utendaga uikara na mutumia gwake uikaraga na mutumia haraihu ni jambazi ni jagiri ni gaidi ni muharifu mete na gikuyu ni jakara gitoi mugwethe you have to be very careful mundu nginya na kiaya uguo uroyo ni mundu agakwira muthie gwake ri mundu uyu agikone ndari family ri na ni akinyitie miaka ya kuhikania kana ya kuhikania ena gathina mundu ucio na thina he kindu arahitha eni uyu ni mugwethe uyu ni gitoi fulani giki ona kana urorota kamera tukora tari kali urorota tondu riu njuragia atiriri mutungatiri mwanake na kuma wakinya miaka 13 no igua mwiri ni uraririmbuka ri wakinya 18 ri wakinyagia 25 ri ugakinyagia 30 ri ko tarenda sex we kai we uretua we uretua atia we do you think you are era undu ureka hari undu ureka riu ri man kikarake eni aingi ni amani matia gutuhenia riu ni ri ndibauka gwakia gwakio tene gaidi gaidi kwanza aikia ngina hane you have to use your common sense ndukicemania na mundu rume wina miaka 35 wina ngari mundu rume mutheru ni ndirokereirwo muno ni kuga ati mundu rume gutire mundu rume wi wiki wi singo wageire ukoragwo ati ni mutheru maundu mothe fiu ni mwega fiu ne singo na ni akinyitie miaka 35 na ndarahikania hiyo ni jambazi sio mukora ya kawaida athuri ra meka nginya turwara rangi na gacuiri riu acio hena undanda uramagia thiine wao mundu rume gucinwo njuiri ndie nauga ndugatinio ndwara no tiga gutinio ndwara ucoke wanjie kuhakwo ucoke uhakwo indo ingi gacuiri kanjie kuhakwo karo uguo hiyo ni roho ya ugeism hiyo ni mukora hiyo ni roho ya ugeism soke nginya wanjie kubreach haha ta makongoris hiyo si tabia mzuri hiyo ni mukora hiyo ni mkora ucoke nginya ucoke ningiwe ucoke ugekira nginya tu shati tunyitu uguo tumuvuto riu ri ndinakurikia story tondu njui ni makoria riu ri ni ndeha no nginya urikiririe no hena kaundu gwenda ono kirikagirie ri tuiga atiriri muthuri ri aikono wahikani ubatie guikara na mutumia waku tondu murabatarana kimwiri muthuri ageire guikarania na mutumia wake tondu marabatarana o tiga situation iria ndito muno itumaga utumwo kundu kuraihu na watumwo ri hathogoro ugetaga mama tariu andu our security akohe andu mari ciana nyingi na nie ndingikanyitwo niwe akohe andu maihuririe ciana na guku ni jeshi na borithi na arutani aria mahuragwo transfer na riri na China na makaga bara tondu aigacoka China ni ri you know ona thirikari itu ni considerage ndungiruta fiu mwanaka wahikania ni hindi na miaka iri mwiri wakanite tondu ni athire training mwiri wake tha camera security uguo irathiuruka kundu guothe ugacoka ukamuruta hindi ahikania na mieri 6 ukamutwara na guku North Eastern ukire OCS OCS murebwe era ka video karathiaga atiriri warake mudidi ri era mutumia wa ka 70 yokera gwa atiriri ithio burathira mbere uyu ndi ari arandiro Ndirindi. Dakari ya nyumba. Ndirindi. No nginya. Riu mundu agirire aikaranie if kungihotekeka especially the young people. Wagirire uikaranie na mutumia waku. Especially andu aya mundu urahikania, urajia kurera twana tunini. Nikio ukaga ukarora twana ukarigwa atiri gaka niki.
gatahana tutu tungi kumbe gatira nyenda kumbe kanda ya thiiri mutumia no mathina ma mwiri ta mandu ari angiri akimenya ndegu kwa ni thina kwina mundu ngihonia ki murimu haha koguo it is very important tondu no na itura kwina kanda itaikanagia ikaraga etererwo itahana ikorwo ihana AI wetu ni nyina njoki ari akawangware ikaringirira wetwa magumu riu ngithie mundurume ore ndari na mutumia kuria na akinjira ati he mwanake maikaraga nake no ndari kuo riu akihe option riu nire mundu uyu ti mundu mwega akiona riu ndanjia guthukia sura kinya riu kuona atia ni thaa cigana hindi iyo ni kindu thaa 4 na kindu na haria niko na kuri urathi niko ndira guku guo njira ya guthie na ikuru na nie ndiraikara mwiki ndio kana wanyita number 2 ngurire niki getumire mugie na option ya kwenda guthi gwake nyumba twiri uri ithithi akwira atiriri uguo niguo mundu aingiragio box twathie kesha no ni akwenda guthi akioyaga bible agicenjagia nguo ona iritu aingi haha kana kau menako uyu enako gaka thiguku egarugwirio keki atinirio mumite kesha ati brother thi kuiga bible cube waigira kiu cube ugacoka kuma Sunday rucini ugethagwo ni maituguo riu ri nie kithie mugithi athi ya gucenjia akinjira riu ri enda gucenjia no no igwo twakinya nyumba na kesha yatirira ndinatirira Nairobi ona ndinatirira bara twaingira nyumba ri hindi no enda gucenjia ri nirio kesha yeka atia yatira nirio yatira na riu gwatuika atiriri riu nie ni ngutwa itua ria gwika atia either ndare aikuhe option either ndare kana ngicoke ngimuria we urona atia we wiri ndi akinjira ye ni wo gwitwira koguo niwe ukurekererio thingu waku we no amenyaga ni atia arenda ndwiri nderitwo ithiria kwa nderitwo koguo ndari na idea mahitia mana ndakwira ndekite maneneri ni gukorwo ndire mundu nderite ati ndathie hana tondu andu aria maranjigwa rucini rwo muthi ungigathie kwa mundu ti sister yaku na ti brother yaku ni ona riu tiga rio tugate we muhiki ugithi nginya mundu rume tha ici wetwo ni mundu rume ungi tariu nie mutumia wakwa ni oi haria ndi tha ici GPS yake ni haria ni oi ni aramenya area iria in case ni wega ono ngondo mutumia ringira ukire kumutrustiri mundu uyu murata wira ndathie hana no why did you get married ribo kunyitana muno we no why did you get married if your wife cannot know where you are no maundu mane rimwe ni wega tukeraga andu mutumia waku tiga no ekorirwo ni atumia aria mari githina ri tondu kuri atumia ngina akimbembiri mundu rume ni ageire kumenyithagia muka aeku tigo ikarirwo tondu kungihitana mundu ucio ni akahota kumenya haria gagwetha na niwe ugatigwo na twana twaku na niwe gatwana tu twanene hari agahota gututariria baba orire ha exactly orire bare kuma ha nginya ha so riu nie mundu ria ndathire ngikigwa akihe option igiri ni ukurara I decided ngiona riu hau no na tumaguta hau metha-ini andu ndonaga karuconi Aracokire kumenya ni wakirita ndamenyire ni karai riri ni preparation yari hariririe preparation nawe Jehova ni wega tondu ni wamenyereirio thingu wakwa baba riu ugika atia ni hakwa ri ni njui na ndanona andu acio ne umani ati ni maturigiceirie njiraga andu ndumwe mundu agikura ni acemanagia na maundu maingi muno maundu mamwe tureta weakness tondu andu aingi manjia riu ria muco ngimwira ni nguthie na kuma hau ni twatianire muno tondu ndamwirire ni nguthie na ngirakara kiundu kiariho nyarakarire tondu ni endaga kunjikia box kahora ri ndangiarakarire no ni onire ni he kiundu ndarakara na ni wega mundu angikongathi handu rona ta hena kiria ukanjia kwigurukia kanjia kurakara hau ona mundu ni aringithagia kiria ni ahuraga metha ikofi funda sorry no wetane eni haya we gwatini ngukire handu Daudi mandiko maugaga riria athire kwa muthamaki akiona ni akuragwo akiri kwigurukiria kianjia guita ruta muthamaki akiuria ni muguruki uriku mundeheire mwandehera muguruki niki ni umiona kuunja
ni atwarwo na kou aginyora uyu kou akiuga Ngai ni mwega rimwe kundu mundu endaga kegurukio karinga nginya metha uguo nugu ugathie na kou wigurukie kiundu kingikuruta gwati-ini ucio ona wi mundanda don't be silly ati uge hoe ni ukwanurwo wi muirite ati thank you lord ni ndaregana na nyamu no irarutwo ukaigua sidira ni ahingũrũka kauga oh no ishindwe we ikahingũrwo yahingũrwo kũrĩa andũ rathiĩ bath ikagathukanio ukiugaga ati ishindwe nimepinga maroho hau ti maroho ni mwiri na mwiri ndũrĩ itherũ nyamu yaikio kanua yai guthwo kanua mwari wa ithe witũ wacoka gutuhurira thimu nie ndigũrĩa gwathire ni uwi silly kari kũrutwo warutirwo uwi unconscious ndingĩrĩ nguo warutagwo wĩke atĩa warutagwo uthambio ndoe gwithamba we wacha story wacha kutukukula maisha na sisi wewe kula raha na mambo ya na pesa yako wacha kukula raha na sisi maundu mangeteithwa tungate turehagirwo ri ukiona ka mundu ni maisha ni pastor dimenyaga wega uria gwathire cikigathuranio na niguo ciko cinyitanite nyingi na niguo bakomekirite nyingi igiruto ndu amenyaga uria gwathiaga we ngamwe ngikaharu ndu ndinde ndageira guku kianda Oregeire we ndona hari oregeire kugobu ngugi ndona hari orenda kundwara na nie reke ngwire kiurire atiri mutungati aremirwo no kuga ndangiaugire akirite mbia mbeca iria arite ri citingĩarekire ugembu riu ni ukucoka uinuke we ni ndainukire brother na nginya umuthi ni nguga ni ndurĩtie uthingu wakwa na riu kumani na hau mundu ucio tukiheana itĩo and we kept a distance nginya rĩrĩa acokire kuhuruka but riu ndakĩiguĩte maundu maingi na kumona hau no ngionete mangi maingi no ngionete na nikio ndaugire atĩrĩ ni wĩtĩtwo nginya babe babe no mayau o maitũ kang'ethe thaa icio ngĩnjĩta babe ngĩkũgĩra nginya harĩa ũrĩ ngari yakwa ndĩaga kahiũ ndĩaga banga ndĩaga thimbo mathiũkũre ndĩaga kĩboko nĩgetha in case ngĩrĩa ingĩhota gũcurĩka nakĩo niĩ ndũngĩnjĩta babe arume ũhoro wa arume ni tarĩu ni ndone atĩ tũchatagi nawe how on earth arume makoragwo magichat tigwa kuri watinda atia ati watinda atia umeshinda aje tuti good night ndiraugire mundu rume ndagire kwira uri ungi good night na I don't have any apology mundu rume ungikona kwira good night that is gay tendencies arume meranaga ni tukwaria muthuri ni tukaria mundu rume ati akororage ati mundu rume akwire you are cute ngugi ungikero you are cute uthingu waku ni guthio rangi mundu rume nderaga uri ungimira muthuri wi chonjo muthuri ni ndona wi sawa ng'ana mwana witu muthuri wi chonjo nike twiyumie maundu macio ni mahiki ni merane na riu makerana makiroranaga na wathona wahikire marurire ni mikururire riu nie ndiramenya tugucoka turore naku na ciana citu no nginya tucierute maundu ciana citu kwanza tucierute mundu rume aria turarera ciana iria turarera tondu kiria kiratuma tariu ciana citu rimwe cingire maundu-ini ni turacirera in a very soft manner ngugi ati kihewira waku kihigiaku my sister ati tugitigurerwo ria warerirwo gitiri kiaria mutu wa githii gitio camaga atia reke mama came ngima ya mutu wa githii mamenye camaga atia mwana waku ni wa sausage kihi gitwaragwo ha mitura niwona hari hatwaragaga gikagutha kitharigo ukagurira kihi tariu atumia angi ungigurira mwana wake itharigo no mwetania nake uru muno ni kihi kia na kurarera na sausage giki na smoky haha kila saa na migate kihi ni nginya gitwarwo ni ciakwa ni tuthia nacio handu mutwe gutha mutwe nuthu wa mburi mutura ni kiria kiharwo kimenyo ria toharagwo tarume ari angi kai guku niagereri yani andu nimetikire kugera challenges ni kwina ugwati especially mwana wa kahiri ni agerio challenges ni ithuĩ twenjagwo na magathĩ ugakorwo na mitaro uguo guku tere ya tare ya karati mwana ũcio waku rĩ wa mũndũ rume rĩ my sister rĩ nima urenda na nĩ kira kiratũma ciana cingire nginya thĩinĩ wa gayism na maũndũ macio nĩ rĩrĩ nĩ andũ makĩenda kũhitha guilt tondũ nĩ muonanirwo na ithe wa mwana rĩ urenda kũmũrera ũkiugaga atĩrĩrĩ ndirĩ kĩndũ ndĩmũimaga I am the mother and the father. My sister ndakurora maitho-ini ndakura you are not the mother and the father, you are the mother. This boy need a father.
akoti ithio cio ni mwahitanie ni aguthirwo ni kirori ni yari jakai Ni jakara. Ni jakara ni jambazi thio mwethere a father figure na ndirerire na wethe father figure go trust ndirerire wadada atiriri ungikorwo ndungiona your brother ndungiona your cousin ndungiona your uncle ni kuga we ni wega idi gutingikorwo andu othe ni oru. Very true. You are not here and you are telling me you don't have anybody. I can't trust anyone with my child. Kari we wiki wina mwana kai tutari ciana ithui. Kari we wiki wina mwana. Ona takira uthia kumuthomithia kirathi. You need to have someone who is a father figure. Mundu nati tutigirite ithuothe na inyuĩ tigai gutureherera kwenda nyinyi. Tariu aturi arume acio atatu na arume atothe twingi nini. Nini hiyo. Ithuĩ ngoma tutikawo support. Ithuĩ turi abwenda uri ungi. Thie pakwa ndi hakwa reke. Tiwa wiki kayona nyika ciana cia kweli cia nikiwe. Kaciana cia kweli cia kuroterwo. Ati nie hakwa. Kai nie ndina ciana nyingi nginya gukira cia. Wira ciana nyingi. Ndio rutite wira. Kai we kaciana icio cia ciumite ku. Na nikio njira wa dada ya matigi urimu. Ndara mutumia Jehova kurikaine. Ndino dada ribaino. Gotire kuripa buno ne gwika uria andu aria angi mekaga. Kwanza na kio na kinyi. Weregerire muoyo. Are we together? Na ile tu matigage wana. Tiga gutinda gorumireire bishop wanyu na pastor wanyu kimwitaga dad. Dad, I want to come over dad. Kuhiukia kirigo na. Nena twana. Dad ucio ri he handu atakoragwo dad. He handu arutaga wira sawa sawa. Riu ritinga ria wira. Mwitire dad kanitha-ini. Wamwitira dad kanitha-ini ri eterera mugacemania Sunday kana kanitha-ini micemanio no ya mikawa ri na gutinda mukira nyama na dad. Mimi nataka tu niongee na dad. Nunu etumia rimwe ni manyitagwo ni kiundu kiu kiuguruki kiho. I trust dad. Ni etiga utinda unumireire ndi mundu rume ona no muoyo rega ona ko ni self control he ndi thigari cia self control itakocie wira eto guti mundu tathia off ndikona kurade era de ku interview andu eri baigaga atiriri na goko gutionokaga akirima akirigo ibuku ria Galatia riugaga ati mwiri na roho cituraga mbara-ini mwiri ituraga mbara-ini na nikio twiraga nake no nginya ugikorwo nduri kabara ruaga ka muturire ri umenye he handu werekereirie. Okay, hena gatenda ni cikuite arume uhoro wigi kuona mundu ni aragwikiria tubesa f mundurume Frederick kuri we gutire mundurume wagire gukuhe mbia atarakura ni ciaki ta ni nguge wa Karanja te unjikagie ngiri no ni wagire kunjikagia to ni njuka hanga thondeka kanene ninge timunje tage haha ngekira ngari maguta ngoka hangariria andu aya na kwanza hari angi ndironire makihurira thimu te pastor heka utaro ndirera ngamwira ni ndihagia tondu maundu mamwe ndiraria haha ri I've paid the price ni thiete kirathi ngathomithio ona thaici turaria na umuthi ndina kirathi ni thia kirathi kia mathaa meri ngaga gwika maundu makwa kirathi na tigia tuhu ti kuheo ni urari ha kirathi nie ni gukuhoera tuhu guhunjeria tuhu no tiga guhe counseling tuhu who do you think you are ni ndiheire kirathi kiu ri ni ndirarihira that class now mundurume ndagiriire kuhe mundurume uri ungi besha itari na gitumi ati oguo tuhunda ti ndakira ndeciria kura lunch uraheo niki kura ni moragia kana ni twikaga finishing. Yes, ni twikaga finishing. Ino ni nyumba troide itararikiririo wega tondu fundi uria andu aria makiirie andu aya makiao ko mari andu ehoke kumekuruta wira uria wagirire no riu gwe hana riu ni mucie muthaka ni mucie mwega ni mucie kirorero ni mucie wina uthaka ukirikiriria kuhuro ma contractor witu arikiririe uko ni ukorwo wi nyumba thaka na nigo tukakwira angikorwo ni uko finishing tukaga tugathondeka onayo BQ ya wira uria tiganite uria urabatara gwika tukauga atiriri angikorwo mari merino ni gwikira ceiling tenori ni gwikira tiles ta iciri ni kuhaka rangi ta uyu ri ni gwikira mirango twetu gwikira ri ni guthondeka bafu ri ni gurikiriria wira wa riko ri angiko wakite structure ka kurikiriria ri process no ro imwe no guka ukahingura account yo ukaregister na ithui na thutha ucio na ithui tugoka site tukona wira uria wagirire
tugakwa advise maundu maria magire no ko makirutwo ona twarikiriria gwika uguo tugakwira thogora ni kuoyo wakorwo ina mbeca ciothe ugatwe ciothe hamwe akorwo ndui nacio ugatuhe 30% tukakurikiria ugatigukiriha na mieri ta iri kana 3 ukarikiria ukegira muci ati ona ukigia geni riu ni ukuona kwa kumarehe na ni ukuigwa gwikundu kwega uteguconoka riu mwene muci uyu ni mukenu tondu muci wake ni muthaka na wina cama otoria kiawendire. Asanteni sana, karibuni sana na gutuhurira thimu 0729506506 0729506506 ni namba huthu kana uthie website ini itu tugane www.promitorlimited.com www.promitorlimited.com hau ni gutwandikira email ni ukwaranagia na ithuĩ kuri andu angi megucokeria riboti no wi register ho no hingure ho macio mothe no wika angĩkorwo wĩna kĩana ndwakĩte we nowe wĩhingĩrĩirie gũkorwo ũtakĩte tondu Promito marĩ haha nĩgetha makũrĩkĩrie wĩra ũcio. Thank you very much. Hati he muthuri hau murata wakwa ũkĩrangaga ta maka endete ciana ciakwa rĩu no akorwo wĩ mũndandari no akĩkorwo arĩkĩria mũrũguo nĩgetha we nĩ wokarĩha araria mũrũguo nĩ araria no we nĩ wokarĩha nĩ kĩrĩa nĩ down payment nĩ deposit ya kĩrĩa ũgacoka ũrĩhe nakĩo mwarĩ wa ithe witũ kana mũthuri wagũragĩrwo njohi akira atiri agacoka tubende bwari ari hagira ruracio kana kare bako kairito nika maura wa ngodia kana nika ngodia ndukunde kayo si wewe maura wa kajikara ka iguru tiri bakaigarania kaigana ni thabure wega hende ya ruracio kiria giothe uraria kia mundu menyo rakiria niki muturire uyu ni njuga atiriri kiria ndiraria kia mundu ri mundu rahe kindu giake ri arahe niki ni gutungata ndiratungata ni ndamwira twina project ya kugura machine taru ni ndirenda ku improve machine uhete ngiri cia kutwendire wahe niki tondu ni uiguite ni nduikete kirathimo hariwe maundu maria ndanauga no mundu ndangigutumagira ngiri igiri we ni mukaigana ni ithabu riu wega rĩrĩa ũkona akuĩte tũmaguta ũguo we rĩrĩa ũkona ũguo mũndũ akuĩte maguta ũguo ndakũiguĩra tha mũndũ agĩkonda maguta ahũthĩra ikondo oi ngai ciana citũ na reke ngwĩre this is the real talk atumia nĩ marĩrie ciana ciao cia tũhĩ nĩ maciarĩrie maciere na thĩna ũrĩa wĩhoreke ngũmakie ngugi some of these people who are gays they even don't look like it. They are normal like us. Actually, na matiraci na njuĩrĩ, matirathondeka ndwara, maikarĩte oro ũguo. No kĩbundu kĩrarora ũguo kĩhĩtũka ũguo gĩgakorora ũguo. Gĩthende kĩrakorora thendekia. Gĩkororete ũguo gĩtwarĩte nawe ũguo. Ni kwanza thikũ ici tũraikara na tũraikara twĩhũgĩte mũno. Nginya mũndũrũme gũkorora ũguo nĩ agũthekia. Saitani. Kama kũbiria. Thiĩ ukauga thiĩ thutha wakwa shaitani. Rĩu yani tukinyite ona tumia ni wega twĩre atumia atiriri. Nĩ nyonete instances ati kwĩna arume tau ni ngone hikanĩtie no kwĩna mũndũrũme ũkaga gũtũcerera gwakwa na mũtumia wakwa nĩ amũĩ okaga gĩũkaga ona no imwe no kĩarare. Mutumia ndangĩkwĩra umenye kũ mũrĩ atumia erĩ niĩ nĩ ndĩrerirwo nĩ mũirĩtu sometimes ndikũgweta nĩ account ĩrĩkũ tondũ akoni arathikĩrĩria ũguo rauga mũrũme na nĩ andũ young atũraga monaga na mũndũ atĩ nĩ wĩra marutaga matũranagia mathiaga hamwe nĩ wĩra marutaga rĩmwe harĩa maigĩte kawĩra athire akĩmakore erĩ mena inyatha karibu ati niki mareka na inyatha nyumba kai kwagire swimming pool kumbe makoragwo mari ahiki mari eri they are lovers na kule andu metagwo gays na hari angi metagwo bisexual ndio andu ani juno amarute gays ni aria makomaga arume kwa arume nio mareka hiki matekuhitha bisexual ni mundu ungikomwo nake ni mundu rume ungi na akome na mutumia kana akome na mundu rume na akome na mutumia koguo mundu we nake ri oy matindanagia nake ri niki giki maturameranaga nginya utuku thaa 5 thaa 6 ni maratumanira message na ukagia ati ni my husband is he's different ndukamwona na hiki ona tiga ni maboys aria maceranaga no wona nginya utuko makiaria ri think they speak no ego kamuri mwiranaga ate na ithe wang'ania tori kunyitanire muno by the way another thing oturio hau thĩinĩ mũciĩ waku rĩ ũratũigua wewe na family rĩ Ngai akũrathimĩte nayo rĩ your home is a sacred place ona we mutumia tiga kũrehaga best friend hau mutumia mũrataguo hau ũndehagĩre mũrataguo mũhiki hau
na rĩngĩ mũndũ ũguo rĩu atĩrĩ nĩkĩ igĩte blessed turehagire ngugi hau ũguo ati ni BFF reke ndĩmũtigire na nĩ atumia matirĩ thiri nĩ mathire maria we kuici mũthuri wako ndiwe nĩkĩarĩte ndiwe nĩkĩarĩte kandirakĩona toro onake nĩ akwenda kwaga onake atangĩgĩthũra kwaga arangĩkĩenda kwaga toro no ngĩthũra kwagithio toro gũtirĩ we niĩ nginya thaa ici rĩ ndirakwĩra ndiraigua tarĩ niĩ tondũ niĩ onake ndangĩthũra kwa kũigua nĩ advertisement ũreka nĩ advertisement ya mũrũme guo ũreka ũcoke woe mũndũ ũcio ũmũtware gwaku njĩraga andũ gwaku wewe haha wĩna mũciĩ na we ũkũgĩa mũciĩ waku gwaku nĩ gwaku na mũthuri waku na ciana ciaku any other interference andũ acio mwĩtaga best friend acio nĩo mokaga magacoka makarĩa mĩciĩ yanyu kwanja moka nginya makaingagĩra bedroom tondũ nĩ mũrata atĩ nĩ mũramũrehe nginya bedroom mũthenya ũrĩa tũkahĩtũkana nake corridor ĩyo tarĩ kũu we no butheri na rĩu nayo maũndũ maya twaragia tũkerwo pastor wagĩrĩire kwĩra andũ maikare wega nĩ atĩa mũterĩtwo mũkũnjĩrio nginya rĩ ruga ya kwĩrwo mũikare wega no thingu no theru mũhunjĩirio mĩkora ĩno na mũtũmanagĩrwo message Ngai gũikarire gũkũ tũriuma na nĩ hĩndĩ mũrerwo thingu no theru mĩkora ĩno rĩu atĩ ũcoke ũkĩo o mere oro ũrĩa ningĩ no have to tell you the truth gwaku nĩ gwaku na no nginya ũrore nĩ mũrĩceraga nao na nĩ ndeto irĩkũ mũrĩkinyagia ndeto ha cia gwaku my sister we ũratũigua twahutia ndeto icio nĩ ũndũ woguo atĩ andũ kũrehaga andũ mũndũ rũmenie rĩu ũceraga na arata magokaga nginya gwakwa atĩthiĩte na hau mũtumia wakwa rĩngĩ twamũkorana gacuka ũrĩa kũrelaxĩte nĩwe ũramũrehera cai gĩkĩ nĩ gĩtoi gĩkũmũtũmĩra 3,000 ũrĩa hau na ndwĩrĩga kũmwendia ta ici aiko deputy president arutaga 3 gĩkaruta 4 gũkanjia kũnyitana kahora akanjia kuona ta mũndũ ũcio wa bata rĩa mũico gakora mũtumia waku nĩ ekire atĩa nĩ athire nĩ ahĩtũkirwo nake koguo akorwo nĩ gwaku mũciĩ rĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge nĩ ihinda rĩa wĩhũge ona sister yaku nĩ atige gũtinda hau tiga sister yaku mamu wanyu nginya mamu wanyu tarĩu rĩ atĩ mũndũ ũranyandĩkĩre message ranjĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthuri wa arakorire nyina make have sex na mũrũme rĩu macio nĩ maũndũ twĩtaga atĩrĩ maũndũ me magigi macio na ti mehia nĩ maũndũ me magigi no nake tiga kũmũrehe kũu atĩ ahĩtũkagĩre na cuka hau ateuma babu monage mũndũ onage njaga ya nyina hau atĩ nawe mũndũrũme atĩ tondũ rĩu babu ĩna hau rĩu mage hau na kibua maitwarĩ hau mamu nĩ ũkĩrire mũthuri akwire mĩaka 10 mĩaka 10 onake neugaga atĩrĩrĩ ona mbara ĩno no ĩcokerwo mbara ĩno nani rĩ ndingĩthũrwo nani na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ rĩrĩa kũu rĩ tondũ na inyuĩ rĩu mwatũgũtinia keki mũtitiragia mũkirĩte rĩ nĩ kiugagĩrĩrio njũraga onake ndangĩthũra kũragwo rĩu rĩ hena gakiriki kangĩ acio nĩ arũme hena gakiriki kangĩ ka atumia most of them rĩngĩ nĩ agĩire kana kamwe na rĩngĩ handũ arutaga wĩra na nĩ erorĩtwo rĩngĩ mũndũ ngafu rĩngĩ mũndũ Nigeria mũndũ gũkũ Kenya na arutaga wĩra rĩu mũirĩtu ũcio rĩ we rĩ nĩ akinyĩ above 30 no rĩu rĩ agakorwo nĩ ona mũndũrũme ũngĩ nĩ kwĩna atumia marahe arũme mbia nĩgetha mamaige desperation ya gwetha mũthuri oneka nĩ kũmũmenta tondũ tũmwana tũtũ noko tingĩ no hena mũtumia ũngĩ tũigĩte nĩ kũnyitanu thĩinĩ wa counseling twĩtaga midlife crisis nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa every community kana o thĩinĩ wa every place nĩ kũrĩ kaũndũ karĩa andũ maugaga mũtũrĩre wagĩrĩire gũthiĩ koguo midlife crisis tugaga atĩrĩrĩ ti ũndũ natural ti ũndũ wĩho nĩ ũndũ ũthondekagwo nĩ andũ midlife crisis rĩ mũirĩtu ũyũ nĩ agĩire mwana cukuru akĩamba akĩmena arũme amena arũme mĩaka yothe ya 20s ndarenda arũme she's busy looking for money mĩaka yake aigĩa kũingĩra 30s busy looking for money na mwana no araneneha mwana ũrĩa aratindaga nake akiaria nake koguo atumia aingĩ arĩa magĩte ciana marĩa nini haha rĩ arĩa matarĩ nginya Kenya mathiĩte mabũrũri rĩ aingĩ magĩte in their very early 20s or their late teenage years koguo mũndũ ũcio akiuga nĩ gũkinya 33 34 rĩ kĩana kĩanenehire gĩtakĩrĩ na wĩra wake ona mwana ũcio aramũhũrĩra thimũ ndangĩaga kwĩra mam I will call you back we tuko place na marafiki zangu koguo kĩrĩa gĩkũnyitaga nĩkĩ
wambagia kunyitwo ni loneliness wajia kunyitwo ni loneliness namba 2 ukanyitwo ni dry spell riu level igi iguru muno na gutire kindu kiuruta indo cio igiri ingigukorera muturire ci hamwe loneliness and dry spell at the same time you are finished no kuri andu makinyitagwo ni kimwe agakorwo atiriri tondu nginya andu ahiku ni manyitagwo ni loneliness ekihiko-ini tondu ringi matiraiguithanira muthuri matirahota gucommunicate wega akorwo nako matiraria ciega no iraruta ki iraruta wega koguo cio ri ni loneliness iramugia no ndari na ki no gutire combination ni njuru muturire-ini uyu na reke ngwire loneliness and dry spell citiwe kana we muhonoku kana we munyui wa bangi kana ki cia kunyita tiga ukorwo riu wina roho wa Ngai Ngai akuhe self control na kuiguire tha muno cia kunyita itire pastor kana bishop no kumiaura ya kuguthukira ni ya kuguthukira une wi muhonoku uguo ni Ngai tu akuiguire tha guteithie na nie ndituagira mundu nie I don't judge people I know people have gone through so much waikara miaka yo wehinga uraturaga kirima ugakinya handu riu life crisis yanjia kunyita ukanjia kuona ati ndajia gukura ndiragia mwana ndenda kuongera mwana ndirenda kuongera mwana ungi ndira mundu wa kuongera thikiriria amwe airetu aya ri magire mbere tu magire tu kana ka mbere tu reke njuge na yari imwe short imwe tu koguo ona ndari enjoy sex ndoe nginya ndoe cama wa sex aigua andu ni maiguithagio bu na igwe ithu marutire haha agiko kwanza guko matura mauga ndicoke turore na they just fantasize gwikagwo ate uguo na ti teenager me haha andu agima mena miaka 30 40 maratuona ndari amenya riu midlife crisis yuga atiriri urajia kuga atiri Ngai ngakura ngue itari ndamenya kugithanagio itari ndauga nikio arandoro una ni ma rugare mundu mwagaru nikio andora kai handu aramenya uria hathiite now mundu abagia kuria atiriri ngukura nduike cucu nyitwo ni kindu gitagwo menopause na miaka yakwa ya sex no irathira na miaka yakwa iria ingikode active no irathira so ukanyitwo ndakuru nyitagwo ni indo igiri to riu ri mwambere ri mutumia uyu ni anjia kugia mbeca ona megaf ni akira nyina ni aguraga froti handu ona ni akaka nyumba handu ene akato rentals ni anjia kuona rentals koguo riu ri eciritie ati gwaka rentals na gwakira nyina ari na kurera mwana uyu amutware university rigo kwa mwe gikeno ri agakora gikeno gitire hau na kuria kera no kurakana kianda no kurakana na guku rugongo kuri ona thina riu mundu ucio ndakwira nyitwo ni indo igiri loneliness and dry spell era kaje budore ka statement atiriri no matter how much money you have woman you still need somebody to come on top of you to wire you hau neguo no haria riu andu matangenda kwirwo ma na dry spell ndinagwo ni mahoya mwiri kiria ikaga ri mwiri ni gu suppress when you pray and when you fast you suppress until another day no tige kule irio muno tondu gituika ore kiyua kahua ni wakana riu mwari wa ithe witu ni ageire mbia US UK yena mbeca ni ageire mbia ni araria wega ni aranyua wega riu nigetha wambe suppress ri nyihia mirire no thie kirima no tura kirima no ti utinda yo kihoya hau na waria matumbi meri na kahua ukohoya mwiri ugiakanaga uguo giakanaga ararikia koya waire ukarugama we ndugu uri mahoya ni kiuga oh thank you kaigua kanu riu nikio kiratuma matikirwo advantage ni arume riu makanjia gutuika desperate na reke ndikwire inyuĩ mũratũthikĩrĩria igua iciugo ici thaa ici ũtarũranjia kwendwo nĩ mũndũ nĩ ũraiguire tũkĩrwo nĩ ũngĩ ndikũmweta nĩ akegweta etĩtwo baby girl at 70 Unatoreta hakimu haha hakimu aturia Ndetagwo honeypot love bomb utuya miaka 70 we have
wĩna mĩaka 48 ũcemanĩtie na gĩchari kĩmwana kĩnini gĩgacoka gĩgakũhagio ũguo gĩgakũnyita ũguo gĩgakũmia ũguo candling ũkanyitwo ũguo ũkaigua ũkanjia kuga atĩrĩrĩ ũrokorio nginya ũkorio atĩa atĩ honeypot ũraigua atĩa ũkanjia kuga ndĩraigua ndĩ Zayuni atĩ warekia hau ũgwete no ngũthi kwĩra mami the worst thing ũndũ ũrĩa ũtangĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kwa advice mũtumia ũrarĩ na dry spell na loneliness ambĩtie kwendwo you cannot kĩrĩa kĩa onogo nĩ kĩmwana ona nĩ ũmũroraga ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkageria nginya kũmĩra mũndũ ũyũ akoragwo kĩũmbani mũndũ ũyũ nĩ mwaganu ũyũ is a serial cheat is a serial kĩũmbani a serial creator ndangĩkũigua ona egũthiĩ kũmwĩra Buru aranjĩraga Buru aranjĩra nĩ tete no ngĩmona mapasta macio nĩ kũnyenda aranyenda agakinyitwa kero honeypot tigana na andũ tigana na andũ ithuĩ twĩ nawe kĩrimũ gĩkiuga oh yes baby you are one of a kind for what nĩ ũkona bwaki we no rĩu hakiri na gakiriki kangĩ karume angĩ nĩ ahikania agacoka agate mũtumia ndahikanagia rĩngĩ wĩra wake rĩu nĩ atumia andũ aya rĩ tondũ nĩ maranjigua rĩ I want to ask you my sister wĩ kũu rĩ bũrũri ũcio tondũ aingĩ arĩa ona mũrahenio ti nĩ ogi ũkamarora kae nĩ moyaga atumia thoko atumia thoko matiũĩ wendo rĩu maigaga matiũĩ acio matiũĩ no ti wendo matoĩ ona ti kĩrĩa kĩhũthĩkaga matirĩ kĩndũ mũndũrũme arenda mbia he arenda nĩ target mũndũ wĩna kĩndũ mũndũ wĩna mbeca ciake harĩ mereka kwenda kũhũrĩra handũ arũme manjĩte nawe we ngomero nĩ ũratũthũkĩria we tondũ ndĩraingũrania maũndũ tondũ rĩrĩ andũ acio nĩ mamenyire kũhutia andũ harĩa atumia marenda kũhutio nĩ moĩ no maũndũ merĩ maragia mũtumia ũyũ loneliness kwenda kũigua gĩtwa ciugo icio thaka kwenda kwĩrwo tũndũ tũthaka twega kũhũrĩrwo tũ video call these men they have na coke na nĩ ngoma cia andũ mathaa mao handũ gũthiĩ gũthoma Bible na kwĩruta ũhoro wa Ngai arũme aya marathiĩ maketha indo iria cingĩtũma makorwo marĩ very active in bed mũtumia ũyũ akagarũranio ndakwĩra wa mwarĩria ona andũ ndangĩmaigua ani ahetwo service we gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtumia kwanza ti mũthuri wake nĩ mũndũrũme wa mũhe service mũtumia ũcio ndangĩtarĩka Ndio mundu angethikiriria. Ona thaa ici araigua tangi unataka tuende wapi? Unataka tufanye nini? Tufanye nini? Mnaongea hivyo kwa sababu na anake aya ni maramenya. Akamenya mutumio ni athukumire. Ni arerire ciana ciake ni kurikire irarikia university ni cianjiriirie wira mnasema hivyo sababu nyinyi mko na husband mnataka si tuende wapi ni hagukirimo giki wewe hana bia cia ana muronya rekiga mutumia kaiga atiriri atena kamwana gakoro gacamba boy ati ngware njaga iriba hau tari mbeca ci hau thĩinĩ irari mawira na rodi ta eni ndina roni na ndakurire ako hari andu active na sex they are broke men broke men are very active nikuriga gwatumia ngi urigo nikimeranaga na tuthuri tungi karigwa tiriri mundu ucio wa mukokoteni ri no we uthiaga kuruta mahuti kuria ndangenda mundu ungi tondu ni oyo ure macoka magekate mukokoteni ucio akiria ni oyo ureka tondu mundu ucio no mundu very busy ta Pastor Bull kana Ngugi kuri maundu utahotaga ona korwo wina mathaa ma mori you don't have a lot of time ndakora uraroga manda kesho cia road ndirero your own balance na andu acio ni oru matuma nginya thaa thita oriri weciria ningi ati wambiririe gucokorokira ri uria wira njokoroko ri ino ngathiti riu ri atumi murume akorwe ena atumia ta atano maramuhe ngiri 100 ndio ureciria kumuhe mbeca niguo ukumuwi nigetha kwende we ureciria atiriri nigetha umuheria aria hiki aria ngiri ni mbeca ciaku ukumuhe mare wa ithe witu you are in for a big disappointment uyu niguo wira uria urarutwo thaa ici ni wira kuri arume ni wira maretha atumia aria mena mbeca atumia ni magithomi na makigia mbeca bata ni akombore nyumba 1 bedroom kana 2 bedroom ni nyumuriri haga riu ni vice versa uria ire tumarihagirwo uria riu ni kunyitanire mari akombore nyumba koguo na ndakareka ono mwe wa warare guku koguo wa muhurira video call utuku we US kana we UK kana we Saudi Arabia kana we Gulf na piu reke ima mundu arorage tara mbeca cia kugiaga na ruo nacio mwari wa ithe witu nginya ona ndurateithia maitu guo thaa ici
nginya pastor urio kuhagira nginya ndungimutumira nake aigicagi athia na baithikiri nginya nduthi mutingimugurira no we na njangiri uigite hando ya mundurume ena 2 bedroom umuhuragira ukauga ati this man is faithful ingimuhurira tha thitari athiurukagia nyumba yothe he mundu ukire muthenya muko mubangitwo no ria ndagitari akoragwo na schedule ya muthenya appointment mukoragwo na appointment muko na appointment na we nemenyaga wonekaga weekend peke yake na niyo shift cia kure ni cia rina koguo ni aramenya it is very hard no kageria ta yoka ithe ndui ni uramuhurire hindi ngiaraga kuoya gikwira ehando uma mahoya ti mahoya maru macio gutwititia mahoya ai mahando hake na kindu kingi kuirabireire there you go something must kill a man he maru macio make he kindu kingi agutureirie maru ngai ingi agutureirie ngai yani akwira auma ati kwaria na ngai ri ukamuria ati ni ngai wa matuini ka ni ngai ingi wa gukuthi kwina gakiriki karu wira wao ni gwetha atumia aria mena mbeca mena actually tondu arume andu aitu ni anake aitu kwanza agikuyu ri ni maregete kuruta wira muno so they have devised ways na ni mamenyete atumia aya ri tondu arume aria mangimenda genuine ri ti aige koguo kada ici ciraikara ciri very smart na cikahonoka muno na riu tondu atumia aya mambikinya miaka no 40 something ni mendete ngai genuinely with a good heart marona kada ici nginya iramera praise Jesus. Oh, your life is in the hands of God. Aigua gwa kaugo na ndironire muturume wikigongona-ini pastor. Let me tell you, you ni cover up. Ayo gutindika na muthenya umwe agakuringa kindu ni mwambiriria thabari. Reke ngwire, we. Ni ndikwenda kwaria maundu maingi nie. Maundu maria ugacoka kuona ri. Tugakuonaga hango giukiu ati ni muturume ucio ari anjikire arire milioni ciakwa ithatu ritwakwira riu utaracirehana na ni wega mundu emenye kira kimugiaga ako ni dry spell mwari waithu tutiga utindo kiuga ati ni maundu ma guku thi mite direct nie tha ici thina wakwa ni dry spell identify thina waku thini wa muturire identify what is disturbing tondu be gitegwo na kiria riaga ni tondu kiu nikio gutegwo nakio wamenya ni uguo menya atiri tha ici tondire na muthuri na ndirenda kuingira thini wa waganu reduce murire wa irio uraria divert meciria maku my sister njiraga atumia you can decide to do a course a certain course ona kondu kamihuthira ri meciria maku matuike engaged tondu riria wona mbeca ringi wathie ni wakora ni wacokania milioni cia kuigire ithe goal yaku ukiuma kwanyu ri githe ndari nigetha ciana cia kwitikari thina riu ni warikia gucithomithia ni ciona wira so what else do you have in life gutire niki gikwanjia gwika ithe ti mwiri ukwanjia guchangamka riu no nginya we uri atiriri what can I do before I see my ideal man mundu ria ingihikia kana ungihikia tondu kuri ingihikia tondu kuri anake kuhika kwina anake akuhika tondu kwaria mari we niwe uroire bia uramune aruge kwanyu wamwikiria 500 account-ini akaruge kwanyu ni uramugurire nguo icio kana cio ona ngiriga na ici anengera a baba wao ri actually nginya nguo cia baba wao niwe wagura koguo we ni ureraciria niwe wigurite we niwe wahikia mwanake ucio uhiki niwe wa sponsor wothe what kind of a life do you think you are getting yourself into like ngwire wahota gwiciria ati no na dry spell to thina wa muturire wahota gwiciria ati riu to ni wani no dry spell ndukona loneliness I'm telling you riu gukona wetagwo Pro Max loneliness Pro Max riu ni hindi ukuona ni weigiria thina ungi na mahitia muno mwanake uyu tondu ni very active nginya wena miaka 50 no ne ogite ihu tondu ni kwenjera arenjera nginya mwiri hakimu gacenjia kawagi thaka ni kwenjera nginya utare wako gwatio kagwatia na ni mwitanirie na mwanake makarahuka thiine waku so no nginya riri mundu identify arore atiriri niki gikiriu tha ici hari andikira ngia muno tiga gwiciria biu na mundu ndahikaga ihinda riega ria kuhika tirira very desperate na dry spell tigitumi gya kutumohike tondu ni ninagwo ndakwa ni ninagwo na maundu maingi muno ni ninagwo na maundu maingi muno gitumi gya kutumohike ri mandiko uga atiri ma ati ni ngamuhe mundu uria maganirirwo mundu uyu tiga gitanda ri mundu uyu tiga kumuhe mbeca ri ungeheria gitanda ri mwaganirirwo na kikingi
niki kingimwaganĩrĩirwo ũngĩeheria sex ri mũndũ niki ndũyona na ithuĩ arume tũirĩtu tũnini ri nĩ gakerwagia atĩrĩ gĩthuri gĩkĩ ri kĩrandĩhĩra nyũmba ĩno ri ingiuga ndigũkĩhe mweri mũgima ri niki gĩgĩtũceaga in common hatirĩ koguo nĩ wamenye kũmenya atĩ nĩ ũrimũ ndĩraruta haha I'm just wasting my life no hai mũyũ tũranjĩrire niona watwĩra tũmũtige acio tũtiratiga tũramarĩa nginya mekaburi tũgathi gũkirĩmu indo ciao that is a kind of that's a bad kind of life no nginya ũrore atĩrĩrĩ maica makwa ndĩrenda makaumĩrĩra kũ akorwo nĩwe mũtumia ũratũiguana nĩ ũthũkũmĩte wĩna mbeca nyingĩ rĩ mabiũ biũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ thĩinĩ wa urology gũtikandĩkwo atĩ na mũtumia ũyũ oragirwo nĩ dry spell gũtirĩ Guti andu akandikwo guo ni gukandikwo maundu maku mega mare wekire na kwi mangi tukahithagirira tondu ringi kamwana kari oroire ona uraunikire urakuire ni kunwo mugongo ni kamwana ugikunjwo gaguthi tugage atiriri ni arambie guthinio ni mwiri ti guthinio ni mwiri ni wora uthinirie andu memenyerere mundu emenyerere ona riu ni kwenda tareka kiriki kangi kariri how to deal with the celebrities toro kwena tuiritu ni nyenda mutungatiri buru nyenda ku associate nake tondu ndimuonaga TV na ni agenagia and tap the anointing ngwenda kumwita funda wewe tondu funda ni ekua mirigo itarateithika you are following people we gurite ni ndirauga tutiga support aini aitu tutiga support ndirauga tutikama support but don't be silly ni ukuri mwere ni ukuriyo tiga kuma mundu thutha guo umumite thutha guo takagondu ndakwira ukimwita gati you know I am kuma demuni ndatwire nyendete nyimbo ciake riu to nyimbo kwenda indo ingi ukumenya ni akora cio we kuringo kiri yana limitation nigetha riri wahota gukora kura mundu no akoti mundu muru no muthenya uria wamukora ri ni hindi thigari ri ki CCC ofu na gutira andu matathia ofu kuringo ndando bake ukurigwo ugacoka uka kumwandika rita noguo ona akirugaruga akiuga luka ona hare noguo lukaga ona hare noguo ekaga koguo ri we mwenyewe don't be too excited when the deal is too good yeah just think twice celebrate no mundu tawe Ngai akarathima mathina maria makugiaga ma mwiri na ma mecira no mo maramugia no korwo muthenya ucio wa mukora ri ni ri mahitanitie na murume kana na muka tugarwa jita na ringi ona ngiwonaga ona imwega ona tuguka kumutara haha ringi tutigaga amwe tugonganite mitwe na atumia itu ona tutiraraniria na we goka karimu gaka winyihitie na niko nakwatiriri tigokorirwo tondu gukiri nao marakenda tigokorirwo ni worakenda kwineana ri na tutigukugiria ngwende ineane ona gaida forcaga andu ego atiriri ati menyerera mwiri tondu ni hekaru yakwa ndauga kona mwiri ni wako auga ni hekaru no ungiona ni ukwikana guo uri ukwendo nake neheraga arakiga andu gambete murango-ini ndaringari we wahingura ni sawa waigua ndukuhingura riu tigo haria marenda kwineana tondu kwio menda kwineana ri we agikorwo we wonaga mundu ucio no kamwona mundu ungiguteithia kirohori tiga kumukuhiriria muno ni aguteithagiria haria kigongona-ini ni aguteithagiria haria anotindirugamagia sex hey no ahitia ni ongagirira ni tondu riu mundu ucio Ngai ni amuteithitie akamwehereria mundu ucio ringi nderei no horo wa refi Ngai akamwehereria ma stress koguo mundu ucio ena hinya ni akuruta wira ucio nginya nawe ukauga atiriri iri ndarangarire no thiini waku no we atini wakenire riu ri thako akabaguta agatindika kiri mundu ucio ri ona ni rai no nagikoroma ni arari baina ona ikona mwe iri buria iri kai akuga iri kai ugo gwe nyondo iguru yanyitwo ndingirekio riu andu mauga atiri ni muraria uru onia ndakwira atiri muhunjiirie uhoro wothe nguno na muregete kuigua na uguo muga ati kanitha wa tene wari mwega we tarora Ndetagwo na ciana cigana na gutire wa ithe nongi riu indukari niki kiu matahunjiirio niki kiu muteritwo nere no maundu maria mweragwo ri mutieragwo the other side ati andu acio tuma kigogona itwa mwira uthingu no theru turi o andu we are still human being
na muthigari nĩ athiaga kũnyita rebi mũrĩu nĩ ũkoraga haha kombũrũ nĩ ũkoraga muthigari wa kombũrũ ũrĩa angĩneo kanyamũ kau ona no karipũkire no aranyita rebi tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ahetwo wa kũnyitana koguo nĩ kũrĩ angĩ me kĩgongona-inĩ maũndũ marĩa mekaga rĩ Ngai nĩwe metĩkĩrĩtie gũthiĩ na mbere you get kũrĩ muthigari nĩ anyuaga bangi he andũ athiaga kũgucĩria bangi no nĩ ũranyita andũ a bangi no we nĩ areka atĩa no nĩ ahetwo watho amanyite karanyita koguo rĩ kuga mũndũ ũcio nereka maũndũ macio ona Ngai ndagakũmũhũthĩra aca tondũ maũndũ ma Ngai mandĩko mauga atĩrĩrĩ wa Isaia meciria ma Ngai o ta ũrĩa thĩ na igũrũ irehanĩrĩirie noguo meciria maitũ na ma Ngai marahanĩrĩirie koguo rĩ arutaga wĩra ndũĩ koguo nĩ haku we mwenyewe wĩrore cerebu ũyũ rĩ tũgũkinyania nginya ha pastor ũyũ rĩ tũgũtwarana nginya ha niĩ ndĩrahunjagia Thika brother hunjĩtie mĩaka 2 na ndahunjagia handũ hetagwo Uhuru Street nginya thaa 2 cia rũcinĩ nĩ ũkoraga wadada meumĩrĩtie hau moka kwĩyanĩka mana 10 hau reke ngwĩre brother mĩaka ĩyo 2 niĩ ndirĩ ndaikara thĩ na mũndũ Thika mĩaka 2 ndirĩ ndaikara thĩ na mũndũ Thika atĩ arenda counseling kana arenda ndĩmũteithie ngiũĩ no mũramũrwo nĩ ũkoretwo kwa nawe ngiũĩ no ngeithio na kĩndũ ona ndĩmũhonoku na ndĩmũihũrie na maguta ma Ngai tondũ ũyũ no mwĩrĩ-inĩ ndĩ ndakwĩraga wahũrĩra thimũ pastor nĩ ndĩrenda gũkũmiti ngakwĩra ũgoka Sunday harĩa hunjagĩria Thika primary school nĩho ndahunjagĩria ũgoka hau na ingĩ matiokaga koguo mendaga kũmũramũra uga horo rĩu let's call it a day tondũ ndĩracia buru bambarĩrĩrwo ngĩamburaburire handũ hau oi niĩ ndingĩũkaga haha brother ndingĩũkaga ngĩrĩ haha rĩu rĩu no gĩgũgie na ũgĩ niĩ Thika for 2 years I did not meet anybody na I'm pastor anointed full of the Holy Spirit no ndianyitire and I'm not weak by the way for your but ni wega maundu mangi ti ma gutinda ukihoera no gĩkumithia mangĩ nĩ kũũrĩra Paulo augire mangi maundu megie mwĩrĩ na merirĩria ma mwĩrĩ ti gũkũmithio makomithagio na kũribabũrĩrwo na kũribabunwo mandĩko maugaga free from sexual lust maundu ma mwĩrĩ nĩ kũũrĩrwo moragĩrwo rĩu kũu Thika rĩ andũ acio moka nginya makangora makanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ona ndĩndandĩkia gwakĩra mami nyũmba harĩ mokire akĩrĩra mũno akĩnjĩra atĩ nĩ ndarĩkire gũteithia pastor witũ gwĩkĩra curtain cia kanitha ngiuga rĩu kanitha ũcio nĩ ũgakĩgĩa andũ Ngai angĩkorwo curtain iria nĩ kĩga kĩa mũndũ kĩrutĩte wĩra ũcio ndamamitagĩra njikarĩte hau na andũ a kanitha akorwo nĩ hau hwainĩ hau pastor nĩ ngwendaga gũkuona no he namba yakwa ndamaheaga ya mũtumia mũhũrĩre mũmwĩre ũrĩa mũrenda kũmwĩra no niĩ yakwa ndikũmũhe na rĩrĩa muoya tondũ nĩ moyaga mũndũ agakũhũrĩra ndũĩ no arakũrora ona ndũngĩaga ngiri nyũmba nĩ yahingwo ndũngĩaga ngiri no ũthiĩ ona wĩcirie kwĩyũhĩria so I used to stay away Thika niĩ ndiamitaga mũndũ thank you uga ũhoro mũtungatĩke hau ũmũthĩ tũkinye hau tuge ona kũhana ũguo rĩ Ngai ndagĩte andũ akega ona kũrĩ na mathĩna macio rĩ ona andũ arĩa maratwĩrorera kũrĩ ona mwĩhoko kwĩna mwĩhoko wa ciana citũ Ngai nĩ egũteithia ikũre arĩ iria ikahikania Ngai nĩ agacihe atumia iria ikahika Ngai nĩ acigĩire athuri twathikĩrĩria ndeto ici tũraria twathiĩ na mbere na kũmahoera na tũthiĩ na mbere na ithuĩ kwĩhoera na kũhoyanĩra na Ngai no agatũkinya kũrĩa twendaga gũthiĩ Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega nĩ ndakena kũgĩ nĩ ngenaga nĩ andũ aya nĩ ngĩte na arata bata mũno nyona makĩnjarĩria na makanjĩra ciugo iria ũkaga gũtwarĩria nĩ itwakaga nĩ itũhingũraga maitho nĩ itũmaga tũhote kwarĩria ciana citũ koguo Ngai amũrathime njuge ũhoro njuge njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull hunjagĩria kũrĩa Rũirũ na kanitha wa Priesthood namba yakwa ya thimũ ũrĩa ũngĩnjarĩria nayo anytime nĩ 0721 151 743 or rĩngĩ 0721 151 743 thaa ici ngũgĩ wĩra ũrĩa ndĩnaguo mũnene nĩ wa upgrade sound yakwa nĩgetha hote kuma nja ndeto ici rĩu niĩ ndirauma nja kũhunjia kĩhunjio gĩa kawaida ndahunjia tondũ gũtirĩ arĩa maratũigua haha 100% gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waigua ũhoro wa Jesũ rĩu maragio nĩ maũndũ maya mangĩ ma mũtũrĩre amwe magakinya nĩ magathiĩ igũrũ no magakinya marĩa nogu mũno ndĩrenda kũmeheria mĩrigo ndĩrenda ngĩe na sound ũndũ ndĩhotaga kuma outside there go and talk to our people go talk to young men go talk to young ladies go talk to our mothers kũmera marĩe ciana citũ ingĩona mũndũ ũngĩnjĩra pastor no ngũre speaker
kira bataire muno ni bataire nyamu itago amplifier yumaga from 50 to 80,000 area quality njega kungigia mundu Ngai angihutia njire pastor I want to become a blessing no kugurire speaker au thank God mutikira thimo ni Ngai. Thank you mundu othe ona mundu maraturira tu support mutungatiri wa 200 wa ngiri wa 500 yo tikira turamuikia ninyu mukora mundu uyu nigetha ino tumu support uguo wa ngiri 1 wa 200 wa 500 uguo ona tuhunjina ne tumuikirie kanyamu nigetha ministry kigena hinya. Yes. Namba yaku ya thimu ro ringi ndathana wikirio 0721 151 743 ukonia ritwa Duncan ya you Duncan Ndegwa. Thank you, let's support a man of God nigetha hote guthie na mbere ndugitutigire kirathimo. Mwathani rathima aya magutuiguaga ona muno makirio rathime mitambo eno ya Ngugi wa Karanja na ciugo iria twaragia ha mwathani tikanurire thi citeithia andu aku mateithike na generation itu iteithike twahoera bururi witu uthie na mbere na kuhe thayu nitugucokeria ngatho ni kirathimo kia mbura na nitui ni ukweli ya magetha twahoera ciana citu ciehithe ciana cia iritu ona ciana cia tuhi ucimenyerere mwathani nigetha ona tugakorwo na ruciaro tugatiga rugatwarithia kiugo giaku ona rugatwarithia our generation na mbere twagucokeria ngatho maundu-ini mothe ona megutuika kirathimo kuri ithui ona kuri andu aria angi oro marathima thiini wa ritwa Jesu Kristo twana twetikia. Amen. Amina. Thank you. Thank you so much. See you next time. Thank you very much. Asante sana. Thank you so much tugucokeria ngatho cia mwanya muno cietagwo mutungatiri Ndegwa Bull no tuma nake na tugacokia ngatho cia mwanya muno thina mbokoro like no subscribe no share tukwiraga no njirira ngithina mbokoro gitunyitirira nayo nigetha gutigene twako tukihutia miture andu ingi muno tora kungioteteka tugacokia ngatho cia mwanya no ingocizo ni ngwiraga wathi gwa promito maundu maku ni megutika ma gucenjia tondu promito makwiraga atiriri ndurabatara gwikara ugiteseka ni tondu andu ingi muno mena itanya ria gwaka mici yao no mati na mbeca cia kuigana tondu ingi mwako ni bataraga mapesa maingi nigetha ukorwo kirikirira riu promito marakwira urabatara ukorwo wina kia wakorwo wina kia ugathie kurio ukamera wenda gwaka nyumba ihana atia mugatana o kindu gitagwo BQ mwatara nayo ri magufandi 70% nayo keji fandi 30% urihage orokahora uguo ni kuga atiriri wewe na kia na urathi na mbere na gukombora ni kwenda urenda gukombora tondu promito meho nigetha gutiga ni magukinyiriria kioneki giaku no wakorwo maica maku makigaruka no wakorwo kigena mucio waku mahure thimu katukira 0729 506 nigetha ukorwo keni hamwe nao kwena munduga atiriri ringi nyumba yakwa 30% ndi nayo wathi gwa promito rahigura kindu gitagwo construction account ndo uhingure wikigie mbeca ciaku hau nginya kinya 30% ciakinya kuma hau uguo urihage orokahora gagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na ramitikaga guturugama hamwe na ithui na project icio ciothe tukorwo twina cio tugacokia ngatho cia mwanya muno aikorwo hau no wende kugana rugano rwaku hamwe na ithui kana gutwariria no njerie kwetukira 0710 281552 tukorwo tukiraniria rugano rwaku kana uri kwenda gutwariria na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku thie na mbere na kuraiki na gusubscribe na gushare tondu kuu nikio kihoto na guthia na mbere na gutunyitirira thie na wega tigwo na wega raria thayu tigire gindu makonana ni Ndetagwo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ni wega.